Uyu ni Thibitari wa Kerugoya kaunti-ini ya Kirinyaga uria ukoretwo ugumiirwo ni mathina kiondorita makiria gikona kwaga indo cia kuhuthirwo ni arwaru. No riu thutha wa gavana Anne Waiguru gwathana Thibitari uyu utheru rungu rwa mathaa 72 umuthi kuma na ugaruruku na mihang'o ino igithiaga na mbere. Nacio wadi iria tucerire o niguo ikuhanaga arwaru makiuga ni monete ugaruruku kuma muthenya wa ira. Thaici ni kurathera ni tondu ni ararehe andu makanjo na makatheria na gutirakora kwina ngi ura kurakoragwo nangi. Koguo no njugire ni wega athi na mbere na kure acokia andu mawira na nigetha kuthere. Nie no njugire no thakame ndiratumiro ikathimirwo nja. No utungata ucio ungi guothe ni aratungato. Ndagitari Muriithi Nyaga uria niwe afitha munene wa ugima wa mwiri kaunti-ini ino ni aheanite mwihoko ati maundu mothe ni mekugacirithio undu uria George Karoki murugamiriri wa morigitani ateterithitie kuona buria mangibota gukora makiruta wira buria kwagirire na nigetha ona tukiuga ni turanindika cio workers tukore na namba ira twicua ati namba ici nicio twina bata nacio. Namba ici nicio ikubota kuruta wira na itutethereria no theru wa Thibitari o tukirora maundu ma budget na kube muingi wa Kirinyaga the value for their money. Timu yo niyo igwikara thi yoe maundu mothe maria makoretwo makienda kwaririrwa na thutha wa kwariria maundu acu niguo tungigia na conclusion ya kuga ati undu uyu ni tuona uria wa bata muno makiria wagirwo ni gwikwa kuringana na priority no na strategy ici nicio tukuri kana njira ici nicio tukuruta wira nacio. Na kurumirira kamiti ya mwanya iria rombirwo muthenya wa ira ni gavana Waiguru eria ya maugite gutiri undu gutebeba. Ona kuhana oro uguo arigitani ikiro itiganite kaunti-ini ino rungu wa ciama ciao gatagati ka bururi ni maheanite mukana na notithi ya thiku 3 riera ria kuruta wira rigacirithio kuheo indo cia kuruta wira no theru ugacirithio kwaga uguo maigemiro yao thi. Work cannot continue in the hospital because the hospital is dirty. The deplorable state is shameful. Girifotera Kameme TV mohoro matura-ini ni njitagwo Wangui wa Mwiruri.